Rũru rũtarĩ njaũ no kũhuka rũhukaga. Mawĩra ma mawabici nĩmo makoragwo mahĩmbĩirwo na njĩra nene nĩ ayuthi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, no ĩndĩ mawĩra maya nĩmo makoragwo marĩ na hinya mũno gwethana namo. Hangĩigwe kambuni ĩyo moimĩraga na koguo program ĩno nĩtũgũkĩte nĩgetha kũmĩhe jeki kuma itũra rĩa Oljororok mwena wa Nyandarua nĩmaikirie ayuthi rĩtana rĩa kũhĩmbĩria mawĩra marĩa monekana ono ene gũkorwo makĩhingũrĩra biacara itiganĩte nĩguo meyandĩke o ene na kũrutithia taranda cia wĩra oro mũthenya. Ta thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ tũraofa kũma support na maũndũ maingĩ na nĩtũgũkorwo na programu citũ nyingĩ cia yuthi. Cia mbere cigũkorwo cia mentorship, cia kerĩ nĩ kũmahe handũ ha kwambia wĩra, mũndũ rĩrĩa arenda attachment nĩ tũkũmahe mawĩra, internship no tũkũmahe, na rĩrĩa tũrandĩkana tũrĩandĩkaga yuthi nĩguo magahota gũkũra. Kũringana na atongoria a yuthi a kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyahururu na Nyandarua, cia ibango miradi kadhaa ya thirikari, youth fund, ũhoro ũcio wa NYS, ona no tũrenda mũno makorwo me mustari wa mbere harĩ agenda nene ya kũhũrana na climate change kana ũrĩa rĩera rĩrathũka programu-inĩ cia kũhanda mĩtĩ. Kuona atĩ ũnyihu wa mawĩra waya kwaga kĩhonia kĩa naihenya nĩ itemi rĩa mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mawĩra marĩa monekana na thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũra njeki ayuthi aya. Tũgũkorwo na ngurubu, na rĩrĩa waigua mũtũrĩre nĩ ũrakũritũhĩra twĩho nĩguo tũkaranĩria. Ngĩribotera Mũthingi TV niĩ ngetwo Wairimu wa Kimani. Thirikari ĩna bata mũno na andũ aya nini na ithuĩ ta atongoria na tungata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũmekĩrĩre agenda itũ nene, na toguo Catholic Diocese ya Nyahururu